Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ririkana tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndakwĩra tũreka maũndũ mũgarũ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Mike Njenga ndarĩ kuo wa Azimio kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ na nĩ tũgũkorwo kũ thĩinĩ wa studio na mũrutwo wa Ngeci wa Mũriũ. Kĩrĩa kĩnyambe gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Bũrũri wa Kenya ndũhotete gũkinyanĩria itanya rĩrĩa rĩarĩ ho rĩa gũtigĩrĩra atĩ andũ milioni 6 arĩa makoragwo na HIV bũrũri-inĩ nĩ maheo ndawa cia kũmagitĩra kumana na mũrimũ wa TB na nĩ gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ. Riboti nĩrekereirio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa yugĩte atĩ gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa andũ arĩa marĩ na TB matihotete kwamũkĩra ũrigiti ũrĩa wagĩrĩire. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wambui wa Macharia. Mwaka-inĩ wa 2021 andũ 77,858 nĩo mandĩkithirio gũkorwo marĩ na mũrimũ wa TB gũkũ bũrũri-inĩ. Harĩ aya 7,491 nĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 15 na waciangĩ matanyihĩire 70,000 arĩa andũ agima.